Peter Wesonga, mũikari wa itũũra rĩa Lukume, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Malava, nĩ agĩte na ngumo ya mwanya thutha wa kũhũthĩra ũũgĩ wake gwaka mũithikiri wa mbaũ. Nilipima tu kwa hiyo ingine ya kawaida, nilipima kwa ile baiskeli ya namba 24. Sasa kupima hivyo na nikachukua frames yake, measurements zake zote nikamaliza, ndo nikaanza kuunda hii sasa. Ũthundũri wa gũthondeka mũithikiri ũyũ ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũkuua ũritũ wa kiro 70 umanĩte na ũũgĩ wake o hamwe na ũmenyo ũrĩa agĩte kumana na mathomo ma physics. Nilitoa kwa fizikia kwa sababu hiyo hilo somo huwa linanifurahisha sana. Hata ukitaka kufanya kitu kama wiring unakaa tu chini vizuri, hata kama imekulemea kidogo, hata kama si ya kitabu, alafu tena hata ile akili ya kuzaliwa inajaribu kuchangia ndani, alafu unafanya kitu imarika hivi. Nĩ ũthundũri ũtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kũrĩ aikari a itũũra rĩao na kũmũhe mweke wa gũthondeka ciringi yake kumana na gũkuua andũ ona kana kũmakomborithia. Kuna mtu alishachukua kwa siku 2 kwa sababu kuhire peke yake ni shilingi 100 per day. Lakini sasa kama ni siku 2 alichukulia kwa shilingi 200. Alafu tena tu kama ni kutest peke yake alikuwa mtu anatestia 20 bob. Alafu kama ni kubeba ni 30. Mũbango wake nĩ gũthondeka mũithikiri ũyũ wake makĩria nginyagia wĩkĩre magũrũ ma mbaũ, akiuga kĩoneki gĩake kĩnene nĩ gũgaka kibikibi ya mbaũ matukũ-inĩ mokĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.